boss. Fungulia hapo. Mshamanio wa gatatu wa ripoti ya BBI na ureo tafanĩirio kaunti-inĩ ya Mombasa ũrehire hamwe atongoria kuma mĩahũ ngũrani ya kĩũteti. Guoko magana maingĩ ma atongoria ngathĩ itiganĩte manyitanĩire na makiri ma mũingĩ wa gĩcũa-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Drive kũruta mendekithia mao riboti-inĩ ya BBI. Nona thengia wa ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrarigicĩirie mũcemanio ũyũ gũkorwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Kũrũmĩrĩra itua rĩa bunge ya Tagataga kuga nĩ megwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũndũ ũgamano na ngũĩ iria igũtanyĩtwo kwĩyumĩrĩte inoneka. Gũkũ atongoria makĩgweta rĩrĩ ta ikinya rĩa mbere harĩ kũnyitithania mũingĩ wothe. Leo kwa Pwani itakumbukwa kwa historia ya Kenya kwamba katika safari ya BBI tumeweza kuzika ile uhasama ya kusema us versus them, and Kenya will work together without any sides in this Republic of Kenya. Ukitaka muujiza usiende kanisa kesho. Tumeona muujiza hapa Mombasa leo. Na nataka hiyo muujiza iendelee kwa sababu ndugu yangu, rafiki yangu Murkomen ameita Raila Amolo Odinga baba. Wahenga wa sasa kweli walisema baba akisema bibi yako ako na mimba, anza kununua pampers. Sisi wote tuko ndani ya BBI. Mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen watongoririe gĩkundi kĩa bunge ya mũhũ wa Tagataga kĩharo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa ũtiga wa ngucanio nini ĩrĩa kuonekete kwenda kwĩyumĩria magĩkinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ igongona rĩrĩ rĩthire na mbere o wega. Fungulia wacha waingie. Nĩ thabarĩ ĩrĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte ĩrabatara kwĩyumia na kwaga gũte mwerekera, makĩria kuona matunda mayo nĩ gĩkeno na ũtongoria mwega kũrĩ Kenya. To reach our destination, we must be iron like a lion in Zion. I'm gonna be iron like a lion. Kweli jameni, mimi nimeona maajabu hapa. Ate mheshimiwa Murkomen amesimama hapa akasema baba. Atewacha baba aitwe nani? Baba. Si mkutano ilikuishia hapo. Leo wamekuja wametuambia baba ni baba. Lakini sijesikia wakiomba msamaha baba wakati walimuita muganga. Nilikuwa mtu ya mkono ya baba, ni kweli. Kuma kũmũkũrana mũtongoria wa ODM Raila Odinga nginyagia kũnyitanĩra nake harĩ gũthũngũtha mbere ya mũingĩ ũrĩa gwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kĩngĩ megũtanyĩte ikinya rĩrĩ rĩa Murkomen na Aruna ake makĩria kũrũmĩrĩra mũrũgamo ũrĩa makoretwo naguo wĩgiĩ BBI kwa ihinda. No one can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Atongoria makĩhinyĩrĩria meri ya BBI nĩ ĩrĩkĩtie kũhũrwo cabi na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩrũgamia. Na kuma gĩcũa-inĩ rĩu ĩtanyĩtwo kwerekera gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.